Gĩkĩ nĩ kĩharo gĩa Kairi Kahumbu thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kigumo Murang'a, na Mbeu njithi nimambiriirie gucokereria mathako-inĩ. Kwanza kushoto Messi huyo ni Messi mwenyewe. Kĩharo gĩkĩ kĩrehete hamwe timu 14 cia mubira wa magũrũ arĩa mambĩrĩirie rigi itemi-inĩ rĩa kũrũa na uhuthiri wa ndawa cia kurebia. As Kahumbu tuonire twambe tucokanĩrĩrie na twina group ĩtagwo Kahumbu must shine. Ĩrĩa turenda gucokanĩrĩria all the professionals and any other person. Politics aside, to make sure anake itu ni mokira, aciari itu ni mokira, na uthi wa mbere ni weka atia na waingira. Ligi ĩno twathakĩte go Chefman Super Cup Kahumbu. Na ina timu 14 nĩ gũtĩkia ihinda rĩa mĩeri 2. Isaac Gitauka na Chefman no rũgamĩrĩire mbitika ici na kũrĩa tugĩte timu ici na mĩbira na uniforms, akiuga anake aingĩ makoretwo matarĩ na ũndũ wa gwĩka. Ithiĩte tũtũgetha nginya ma sponsorship locally yaho ũguo na andũ aranja matithie nginya anake itu mathie na mbere. Ligi ĩno nĩ gũteithia anake itu ukome very idle. Matio kome idle tondu ni mareka practice weekend-inĩ kwa matikona kaida gũthi kunywa njohi. Ligi ĩno nĩ gũtũma atĩ ona mũndũ ena kũrĩa nja kana timu cia na kũrĩa nja nĩ gũtoka gũ scout anake itu mathie gũthaka kũrĩa nja. Twenda ligi ĩno ĩtuĩke as a business. Business gũtuĩka atĩrĩrĩ anake itu nĩ tũrahota kuma import kana kuma import na nja nĩguo makome very strong. Thĩinĩ wa health yao na thĩinĩ wa a part of the work. Mbeu njithi nimagathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga atĩ nĩmatete mawĩra mao na ũũ nĩ thutha wa homa ya COVID-19 na kũrĩa morĩtio ũndũ ta ũyũ gũcokagĩrwo maita maingĩ. Tũracokia ngatho nyingĩ mũno kwĩ Mheshimiwa Chefman nĩ ũndũ wa kũririkana Mbeu njithi gũkũ thĩinĩ wa wadi ya Kahumbu, tondũ Mbeu njithi ĩkorwo ĩna mathĩna maingĩ mũno, tondũ Mbeu njithi gũtuĩka ndĩrĩ active kana ndĩrathaka mũbira nĩ ingĩranagia na maũndũ mamwe moru mũno, ũnyui wa njohi, ũnyui wa ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ moru marĩa matangĩteithia society. Njĩra ya gũka kĩharo wa relax meciria, wa relax ngoro, wathondeka thakame, wathondeka ciĩga na weyaka watukana na andũ arĩa angĩ, wahota realize abilities ciaku. Gitau augĩte muoroto wa ligi ĩno nĩ kũrũnga mĩtugo ya nyanake mwena ũyũ, ũndũ ũmwe na kũmatha iheo cia mathako, akiuga marĩ na mũbango wa kwambĩrĩria mbĩtĩka ingĩ nyingĩ. Na tori football tukwambĩrĩria tukugeria all avenues, kuna nginya airetu gũkũ tũigua tũrarĩ mũcemanio-inĩ mwe nginya horo wa dancing nĩtũgwĩka nginya tũgwetha gũteithania na kũnyitana nginya nĩ makinya gĩkĩro kĩa ũrĩa kwagĩrĩire. So ligi ndĩrathira na tutikwenda sponsorship ĩrĩa ya quest anake itu, twenda a strong sponsorship ĩrĩa gũtota kũmateithia na ningĩ as a tool ya kweducate anake tũnini atĩ no matuĩke athaki ta arĩa angĩ. No na kũhana oro ũguo athaki ethĩ nĩmorĩtie atongoria arĩa angĩ kũmaririkana kĩmathako. Ndwĩragwo hena challenge ya youth iko in drugs na to keep away from drugs like tũngĩreherwo handũ tũre keep busy tũtigũtũmĩra ndawa. Ũthiĩ haha buroti hana ũkire kĩharo ũtirĩ na kĩharo ũgũthiĩ buroti weita ongerera mũcuba Neke ndũgũgĩka atĩa